ati 25th of June is a public holiday. There is nobody with the power to declare a public holiday other than the government of Kenya. Gatho munani undu wa gucoka June 25th ni muthenya uria o yuthi guku bururi-ini emakeire kalenda yake. June 25th is the People's Madaraka Day in Kenya. Na kĩũria kĩnene nĩ kana hihi thirikari nĩ ĩgakorwo ĩgĩtĩkĩria mĩrũrũngano ĩno ya June 25th, na arĩa marabanga mĩrũrũngano ĩno marauga ĩgakorwo ĩrĩ mĩrũrũngano ya thayũ na gũtirĩ wĩitangi wa thakame, kuona Akenya nĩ manogetio nĩ ciĩko cia njũragano cia magigi na ũtongoria ũtarahoreria ngoro ciao. Wale wengi unaona wakiandamana Nairobi wameshika simu ya iPhone, wanajiita Gen Z. Wanafika kwa maandamano na Uber. Wanatoka maandamano wanaingia KFC kukula kuku na minofu. Macio mothe magithiaga na mbere, atongoria a gĩsiasa makoretwo makĩyumĩria na kũruta mĩkana kũrĩ Akenya arĩa marabanga kũingĩra barabara na kũrũrũngana mũthenya ũyũ wa June 25th. No Akenya makĩria mũyuthi o wothe handũ arĩ bũrũri-inĩ ehĩtĩte na kuga no nginyagia ikuũ iria irahanĩka na iria ciakorirwo ikĩhanĩka mwaka mũthiru ikaririkanwo, mĩtaratara ĩkĩambĩkwo ya mũbango wa mũthenya ũyũ wa June 25th. Tomorrow, every day from today, I will be here. Scared, maybe arrested, maybe killed, but let's do it. We reiterate our call for the June 25th to be a people's public holiday, a day of memorial in honor of all Kenyans who have lost their lives under this regime. Ino nĩ mĩrũrũngano ĩtarĩ na mũtongoria, mũgambo ũkiuma kũrĩ Kenyan youths atĩ makenguta barabara wona thirikari yatiga kũragana o gwakia kũhĩtũkĩra borithi, yathondeka economy na ĩtige maheni matarathira. This time round, just like last year, kanitha nĩ tuona ĩkĩoya barabara kũrĩa ĩrakampu Nairobi gatagatĩ ĩkĩhoya nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩno ya June 25th.